TV Kenya na ndũmĩrĩri nini nĩ 218 2. Facebook nĩ mai na kĩhumo yakwa, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩgariũra na maũndũ maya ta ũrĩa mathiĩte na mbere na gũgĩtĩtĩrithio na gwĩkĩrĩrwo na njĩra ndaya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ndakwĩra, woni wa mũndũ oro wothe nĩ mwĩtĩkĩrie na gũtirĩ mũndũ tũgũkorwo tũkĩoera mahiga, nawe ndũgakĩoe mahiga rĩrĩa twagĩtua gũcira. Okay, nĩ twambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, na tũkwambĩrĩria na karatathi ka mbere na ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩhinyia mũno makĩria nĩ ndeto ĩgiĩ gũcenjio kwa arangĩri a mũciĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Gũcenjio kwa arangĩri a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, ndeto ĩrĩa ĩhiũhĩtie ngwatĩro na njĩra nene. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ agĩtanywo gũkorwo agĩkinya kũrĩa mbunge ya kĩbũrũri kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri ũkorwo agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũgĩkĩhũthĩka. Oroho Hilary Mutyambai nĩ ũngĩ wa arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩgĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge kana gũgĩkinya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha makorwo magĩgĩtarĩria mũtaratara ũrĩa makorirwo magĩkĩhũthĩra, na nĩgetha ũkorwo mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ ndwakorirwo ũgĩthingatithio, no nginya ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana rĩngĩ hihi makorwo magĩgĩcenjia ikinya rĩu. Ona kũrĩ ũguo, mũnini wa president William Ruto aroiga ndeto ĩyo nĩ ĩtige gũtinda ĩkĩarĩrĩrio. Rĩu arakiuga atĩ gũtirĩ mũkenya wĩ igũrũ wa watho na nĩ maiganaine othe harĩ watho, na ũguo arakiuga ndeto ĩyo we nĩ iganĩire, na gũkorwo akiuga atĩ abithaa IAP matige gũcokio thĩ mũno na kuoneka ta matarĩ abithaa ta andũ arĩa angĩ. Reke tũkorwo tũkĩnengeria mũtonya njenga na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, no mbere nene tũkĩambe tũmenye ũrĩa Cigona maũndũ magĩikarĩte. Kwĩrwo atĩa, mũnene? Nĩ kwega mũno. Cigona andũ me thayũ, twarahũkire wega, twagĩcokeria Mwathani ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ gũkorwo tũgĩcemania. Na koguo andũ nĩ ega na tũtirĩ na ũru, na Kiambu no ĩragĩthiĩ wega, ngeithi nyingĩ mũno kuma kaunti itũ ya Kiambu County. Thank you, ndageithĩka mũno. Asante. Ndeto iria cirahiũhia ngwatĩro mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti hakuhĩ ciothe ndĩrona nĩ ici ciĩgiĩ gũcenjio kwa arangĩri a mũciĩ wa mũnini wa president mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, agĩtanywo gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩguo gũkorwo agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũgĩkĩhũthĩka, na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio mũno na mbunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president nĩ merĩga gũkorwo manegenete mũno makĩria. Ona kũrĩa makorirwo magĩkinya, ndeto ĩyo nĩ ĩtambĩtio makĩria karatathi ga kerĩ na magĩkorwo nginya magĩũkĩrĩra Hilary Mutyambai na njĩra nene na kuga atĩ ona ndakinyanĩirie ikĩro, ndabatiĩ gũkorwo anyitire gĩturwa kĩu. Mĩario mĩingĩ na mĩũru yarĩrio igũrũ rĩgiĩ arĩa makĩrũgamĩrĩire ũgitĩri, na ngwĩciria nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie gĩikaro ta kĩa ũmũthĩ kũrĩa Hilary Mutyambai o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Matiang'i matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri. Deputy President nĩ areyaririe na arakiuga we ndarĩ na thĩna atĩ kana nĩ GSU kana nĩ AP ona kana nĩ G4S, we ndarĩ na thĩna as long as andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkĩheo ũgitĩri magũgĩkorwo makĩheo ũgitĩri, na andũ arĩa makĩagĩrĩirwo nĩ kũheo priority nĩ a Kenya. No thengia mĩario ya Deputy President na kuga ũguo, no kũrĩ ũrĩa watho ũkiugĩte. Standing orders cia borithi nĩ ciugĩte atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena ũgitĩri wa Deputy President nĩ GSU commandant, na koguo nĩ watho atĩ Deputy President agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, President, Deputy President, state lodges magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrangĩrwo nĩ GSU. Na koguo ona tũkĩrora ũhoro ũyũ, tũtirarora na atĩ kana nĩ Deputy President William Ruto, tũrarora atĩ rũciũ Maina wa Kĩhumo no akorwo aikarĩire gĩtĩ kĩu kana Mũtonya wa Njenga no akorwo arĩ we Deputy President, na watho ugĩte atĩ GSU commandant no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheana ũgitĩri ũcio. Na koguo ona Deputy President akiuga ũhoro ũcio tiganĩrio naguo, AP nĩ maiganĩte, nĩ mekĩtwo training njiganu. Ambunge nĩ wega mathiĩ macirĩrĩre ũhoro ũcio tondũ ndũĩ rũciũ ũrĩa kũngĩthiĩ. Na GSU, ũtiganu wa GSU na AP nĩ atĩ AP matrainagwo kũheana ũgitĩri internally ĩ tondũ wa maũndũ mangĩũka kuma gũkũ bũrũri-inĩ, no nayo GSU magĩthiĩ training yao nĩ monagio nginya ũrĩa mangĩhota kũhota kũrũa na thũ cia kuma na nja ta itoi ici ũraigua ciratinda cikĩgwetwo ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ, atĩ ũndũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩhĩtia wĩkĩke kũrĩ Deputy President, tũngĩanjia kuma rĩu hau ha Mutyambai na Matiang'i kũmorio na magĩcenjia na magĩka maũndũ macio. Mekaga ũguo na njĩra ĩrĩkũ? Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Wĩkũrora nginya atĩ deputy president ũmũthĩ ũyũ ndangĩ access nginya State Lodge ĩrĩa ya ofici ciake cia Mombatha. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkĩrwo nĩ rangi cirahakwo, nginya ũmũthĩ ũyũ citirĩ ciarĩka kũhakwo rangi. Ngwĩciria rĩo nĩ nene mũno ĩrĩa. Nĩ nene mũno na anga gũtiarĩte mwena ũcio, tondũ gũtikĩrĩ nginya rangi ũcio ndũkĩrĩ woma. No nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere, na nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, ti tondũ tu wa gũkorwo atĩ nĩ William Ruto wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria ũndũ ũngĩkĩka rũciũ, tũgirĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũngĩũka atuĩke president na ecirie no akorwo akĩhotomia kĩhoto kĩa mũnini wake, atĩ tondũ akĩrĩ igũrũ wake na nĩwe commander in chief kahinda-inĩ kau. Aha. Nona munini wa president akiuga ndeto, akiugaga ndeto ĩteanĩrio, nĩ tũraririkana nĩ ndeto ataramiamũkĩrĩte na njĩra njega, nĩ tondũ ona gũkinya kuga reherwo G4S, ndaraugaga atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ arakenete mũno. Very Ĩrarĩ true. nĩ kũrakara ararakarĩte ũguo. Na no arandĩkĩte nginya marũa, na obici yake nĩ ĩrekire wega nĩ kwandĩka marũa, tondũ maũndũ maya mangĩ nĩ matũmĩkaga nginya for reference, atĩ rũciũ nĩ ũkorio, tondũ nĩ wokire na nĩ wetĩkĩrire na mũkĩoneka mũkĩnyua cai nao. No harĩa atendaga kũ downgrade level ya AP, tondũ nĩo makĩrangagĩra bũrũri na andũ arĩa angĩ othe na mũkenya wa kawaida, na ningĩ ti akenya othe mena privilege ĩyo ya gũkorwo makĩrangĩrwo nĩ thigari. No ũngĩtua kũmĩrora wega, no wega ũguo abuatĩrĩre kĩhoto kĩu ona mũno, tiwe ta gĩbuatĩrĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo mahetwo rũtha rwa gũkorwo me custodians a watho, tondũ wa rũciũ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkĩka hĩndĩ ĩngĩ na hihi wĩkĩke na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega. Na ũmũthĩ ũyũ deputy president, na ndakorwo ndakũhutĩria ũndũ ũngĩkĩka ũmũthĩ, tũngĩtũra twĩrirĩte twekaga maũndũ mamwe nĩkĩ? Yes. Aya nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo, tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa megũkorwo makiumĩra kana makĩyumĩria. Nĩ tondũ onake Mwathi nĩ ũmwe wa arĩa kana nĩwe ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩno ya ũgitĩri, na ũguo arakiuga mĩario ya mũnini wa president ya ĩgiĩ kuga atĩ ndeto ĩteanĩrio ndĩngĩtĩkwa thaa ici, ndĩngĩamba kũiyũkio na ũritũ, nĩ tondũ andũ ake nĩ manegenete na nĩ makomplainĩte mũno. Na nĩkĩo Mwathi arakĩũria rĩu rĩ, andũ aku nĩ maranegenire na maroiga ndeto ĩyo makwenda ĩmũrĩkwo, na ũguo no nginya tũkĩmĩmũrĩke, na nĩgetha tũkorwo tũtarĩ na ngucanio oro yothe, tũgũkorwo tũgĩkĩona ndeto ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩgĩikara. Na no wega ngĩhutie ndeto ĩrĩ hau karatathi ga kerĩ. Kũragĩtuĩka a Kenya kuma 1.5 million arĩa makoragwo makĩruta wĩra nja wa bũrũri, aingĩ ao matikoragwo kana matiyandĩkithĩtie na maũbarũthi ma bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mabũrũri marĩa makoragwo makĩruta wĩra. Ũyũ nĩ minister wa ũruti wa wĩra kana wa labour, Simon Chelugui, ũrĩa ũrakorirwo agĩkĩra ambunge atĩ kuma andũ 4 million arĩa makoragwo magĩikara nja wa bũrũri makĩruta mawĩra kuo, Kenya kuma 1.5 million oya ona matiũĩkaine, nĩ tondũ matikoretwo makĩyandĩkithia na ũbarũthi ũrĩa marutaga wĩra kana kũrĩa mabũrũri marĩa makoragwo makĩruta wĩra. Na tũtekũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩario megiĩ nginya ta gũkũ Saudi, nĩ kana mbica iria ikoretwo igĩthiũrũrũka ciĩgiĩ andũ arĩa moneire ũruo na kũu, mĩĩrĩ mĩingĩ ĩgakorwo tũkĩmĩgĩra harĩa JKIA, andũ monetio ruo na magakuĩra na kũrĩa. Na ngwĩciria arĩa maga gũkorwo makĩyandĩkithia, aingĩ ao nĩ arĩa nginya matakorwo mathiĩte na njĩra ya kĩhoto. Very true. Nĩ arĩa mathiaga na njĩra cia ngungo, aingĩ magĩthiĩ gũcaria mĩaramano na mawega na wagĩrĩru wao thĩinĩ wa mabũrũri macio ma na nja. Hihi nĩ mũrathiĩte na delegation, no ũkona handũ ha wiki ĩmwe njoke njoke, reke njikare gũkũ, nĩ ndĩrona ta kũngĩoneka kamweke gakwa kuona kĩndũ mũhuko. Na koguo aingĩ ona matikoragwo magĩthiĩte kũu na njĩra njũru. No rĩu ũgwati ũkagĩra harĩa rĩu ũthiaga kũu gũkaga gũthiĩ ũrĩa ũreciragia kana kũringana na matanya maku. Ũgakora hihi ũrecirĩtie nĩ ũgũthiĩ na wone wĩra na ihenya na ũkorwo ũgĩteithĩka na ũkorwo ũgĩteithia nginya andũ aku arĩa watiga na gũkũ, ũgakora atĩ rĩu nĩ gwathiĩ na kwaritũha na maũndũ marĩa marakĩendekana rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ũgakora nginya mũkwandĩki, tondũ nĩ aramenya ndũrĩ na marũa ma gũkorwo ũgĩikara kũu, ona arĩa abangĩte kũheana wĩra ũcio na mũcara mwega, agakũgũithĩria mũcara akĩmenyaga hatirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ. Ũgacoka ũgakora ũgwati ũngĩ ta ũcio wa gweta kũrĩa Saudia, atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ ũrenda gũcoka, rĩu ũgakorwo wĩ ũritũ, tondũ ona rĩa mbere kĩambi kuma kĩambĩrĩria matiroĩ wĩ kuo. Ũgakora nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ na kwa mũtino mũndũ ũcio nĩ ahurũka, ũgakora kwĩna ũritũ mũnene mũno. Nĩ ũiguĩte mĩĩrĩ ĩikarĩte kũu mĩeri 3, mĩeri 6 ĩtarĩ yacoka, tondũ nginya documentation ya mũndũ ũcio nĩ ĩraritũha gũkorwo atĩ matioĩ nginya wĩ kũndũ kũu. Na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gwĩthemwo mũno, atĩ ona ũgĩthiĩ kũndũ ta kũu nĩ wega mũndũ agakorwo agĩthiĩ ũbuatĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ gũthiaga ũgakora ti ũrĩa kũrĩ. Mũthũngũ nĩ augaga the grass is not always green on the other side. Ti hĩndĩ ciothe ũthiaga mwena ũyũ ũngĩ ũgakora kwĩ kwagĩrĩru gũkĩra kũrĩa ũratigĩte. Na koguo tondũ wa kwĩthema ũgwati ta ũcio, nĩ wega hihi gũkorwo tũgĩbuata mũtaratara ũcio. Andũ 1.5 million ti andũ anini me nja wa bũrũri na matoĩkaine kũrĩa hihi marĩ nĩ embassy ciao cia thirikari. Yes. Aya, ũyũ nĩ thengia wa gũkorwo nĩ tũindo tũrĩa tũraingĩra kumana na mĩrutĩre ĩno ya wĩra nja wa bũrũri tũroneka gũkorwo twĩ twega mũno, nĩ kũragĩtuĩka marakorirwo kana bũrũri nĩ wakorirwo ũkĩamũkĩra kuma ciringi 300 billion. Nĩ mbia Andũ arĩa njega. Marutaga wĩra mabũrũri ma nanja. Icio nĩ mbia nyingĩ gũkĩra iria Irahĩtũkire nginya kahũa na macani. Very true. Icio nĩ nyingĩ gũkĩra iria thirikari ĩheanaga cia kũrĩ counties thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na koguo nĩ andũ matangĩhũthio nĩ tondũ ona na kũu no o ta ũrĩa twagĩkorwo tũiga no kũrĩ wagĩrĩru wakuo, na nĩkĩo andũ aingĩ kuona andũ aingĩ makĩgucĩrĩrio gũthiĩ kuo, no hakĩrĩ ona mogwati marĩa mũndũ akĩagĩrĩirwo nĩ gwĩthema. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke karatathi ka namba 4, na nĩ ndeto bado ĩtambĩtio, karatathi ka mbere ka Raila Odinga gũkorwo agĩcema gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na gacĩra karĩa agereire arahũthĩra kaũntĩ ya Murang'a. Ndeto ĩno nĩyo ĩrageria kũgariũranio na haha gũkorania atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma Raila Odinga akorwo aragerera kana arathiĩ Mount Kenya agereire kaũntĩ ya Murang'a? Na nĩ tũkĩmũiguĩte nĩ makĩrĩ na mũcemanio mũthenya wa kiumia, arĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na kũrĩa rĩngĩ atongoria mamumagarĩtie makorirwo makĩranĩra gũkorwo makĩmũnyita mbaru na njĩra nene na gũkorwo magĩkĩmwendia kũu mwena wa Murang'a. Na kũragĩtuĩka gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, gũkorwo ndeto iria cikoragwo ikĩambĩrĩrio kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a nĩ hinya ikorwo cikĩreganwo nacio, na ũguo nĩ kuga Raila angĩgĩa na ũnyiti mbaru kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, gũtheremia ndeto ĩno ĩngĩ mĩena ĩyo ĩngĩ kana kaũntĩ icio ingĩ gũtuĩka gũkorwo kwĩna hinya. Ningĩ nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ Kenneth Matiba, Charles Rubia nĩ amwe a atongoria arĩa makoretwo nginya magĩtwarwo nditũ-inĩ hamwe nake, nĩ tondũ wa gũkorwo makĩhũranĩra wathani wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kwaga gũkorwo rĩu arakiuga gũkũ ti rĩmwe gũkorwo ndĩ na arata, na ũguo reke nyambĩrĩrie kwarata na nĩgetha manyingĩrie mwena ũrĩa ũngĩ. No na tũkĩrora ndeto ĩngĩ, nginya andũ a Murang'a matanaiyũkia ndeto no nginya makorwo makĩmĩcungĩte wega, nĩkĩo Raila arenda gũthiĩ kũmaiguithia. Hau nĩ ndĩramenya no mũhaka ũtĩtĩrithie mũno kaunti ya Itang'a. Oh, yes. Thengia gũkorwo kaunti ya Murang'a nĩ ĩkĩũĩkaine hihi na gũkorwo na ũtonga mũingĩ, ona nginya ũtonga wa kura ĩkĩrĩ o naguo, na kwĩna atongoria aingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩtua gũtara he itũra rĩrĩa rĩ kũrĩa kwanyu. Kũrĩa Rwathia. Kũrĩa Rwathia nĩkuo itang'a ciothe cia Nairobi cikiumaga, na koguo na campaign nĩ ti itherũ, campaign no ĩragĩbatara ũkorwo na andũ magũkũnyitĩrĩra. Ona thirikari ya President Uhuru Kenyatta yathĩtwo mũno nĩ atongoria a kuma mwena ũcio arĩa aingĩ meitaga Mount Kenya Foundation, arĩa mahostaga atongoria othe a Mount Kenya kũrĩa mwena wa Sagana. Na koguo kaunti ya Murang'a nĩ kaunti ya bata mũno. Ũngĩtua kũrora nginya andũ arĩa me kũu nĩ andũ mena igweta, andũ ũngĩhota gũtarĩria ũyũ nĩ chairman wa Equity, ũyũ nĩwe CEO, ũyũ nĩwe mũnene wa Royal Media, ũyũ nĩwe mũnene wa ĩna andũ aingĩ mũno ũngĩhota kũmatarĩria. Na toguo wacoka wagweta nginya atongoria a kuma tene arĩa makoretwo makiuma mwena ũcio wa Charles Rubia, a Kenneth Matiba, arĩa makoretwo makĩrũĩra kana magĩcaria wagĩrĩru wa rũrĩrĩ, makoretwo makiuma kũu kuma mwena ũcio wa Murang'a. Na koguo nĩ kaunti ya bata mũno, na nĩkĩo kuona ona ndarĩ na ũritũ thĩinĩ wake akĩenda gũthiĩ kwanjĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na koguo ndereti yake ya kwanjĩria kũu ndũngĩmĩteanĩria, na ndũngĩteanĩria ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩenda gũcaria kura anjĩtie kuma na kũu. Na wĩ Murang'a wĩ gatagatĩ wa central na kana gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, nĩ ũkũhota kũingĩra kaunti ya Kiambu na njĩra ya raithi, nĩ ũkũhota kũingĩra kaunti ya Nyĩrĩ na njĩra ya raithi, nĩ ũkũhota kũingĩra kaunti ya Nyandarua na njĩra ya raithi, nĩ ũkũhota kũingĩra Kĩrĩnyaga na njĩra ya raithi. Na koguo wĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo tũngiuga ĩ central mũno ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Na koguo na ningĩ o toguo twagweta, ĩna kura nyingĩ mũno na ĩna andũ mangĩhota kũmũteithĩrĩria kũhota kũhutia kũrĩa kũngĩ. Coke ũririkane kaunti ya Murang'a nĩyo ĩ andũ arĩa aingĩ mũno makoragwo makiuma kũu magĩũka kuma magĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũngĩtua gũtũrora ta rĩu gĩthurano kĩu kĩrathirire, governor candidate mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth, ũrĩa warũgamĩte na watanyaga kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee, aumĩte kuma kũu mwena wa Murang'a. Ũngĩtua kũrora nginya 2013 candidate ta ũyũ wa etagwo atĩa, Ũyũ wa Diane Blair aumĩte o kuma kũu mwena wa Murang'a, na koguo Murang'a nĩ yũĩkaine mũno nĩ gũkorwo na andũ aingĩ kuma mũciĩ wa Murang'a na nginya gũkũ Nairobi, na koguo wanjĩtie ũrugarĩ wa gĩsiasa kuma kũu nĩ ũkũhota kwambata kĩrĩma o ta ũrĩa arakiuga. Rĩu nĩ ndĩronire bunda njega cia gũkorwo ngĩambata kĩrĩma. Ngwĩciria andũ arĩa ega mũno na arĩa marĩ arata ake mũno na arĩa maramũteithĩrĩria mũno nginya gĩsiasa na kĩmũhuko nĩgetha ahote kwambata kĩrĩma magũkorwo makiuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Yes. Tũtekũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ andũ a Murang'a, ndũĩ o ta ũguo woiga Nairobi nĩ ta yao, tiga nĩ thikũ ici anga ndiũĩ nĩkĩ nĩ kũrona andũ angĩ ana haha North Eastern nĩ maroka maingĩrĩte mũno. Nĩguo. Na rĩu ningĩ okorwo ta rĩu ũkoraga rĩu tũrutagĩra wĩra Nairobi, tũgagĩkoma Kiambu, tũgacoka Murang'a nĩkuo mũciĩ. Ũguo nĩ kuga Murang'a wamũhutia, mũndũ wa Murang'a no ahutia Nairobi na no ahutia Kiambu. Na no ahutia Kiambu. Actually, Murang'a na Kiambu nĩcio bedroom cia Nairobi, na nĩkuo andũ aingĩ arĩa mena wonjoria a Gĩkũyũ makoretwo makiuma, tiga o toguo wakĩgweta rĩu nĩ kũragĩthiĩ gũgĩcenjagia hihi na kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID. Nĩ ũrona rĩu andũ aingĩ rĩu kuma North Eastern nĩ manjĩtie rĩu gũkorwo magĩtuĩka nĩo ene rĩu Nairobi, mĩkawa mĩnene, biacara nene, ũgakora atĩ nĩo rĩu maroka, rĩu nĩ hĩndĩ maranjia kũingĩra. No Murang'a ndũngĩmĩteanĩria thĩinĩ wa ciaca cia county cia Central Province, tondũ ĩna andũ mena uge mũno thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Yes. Thengiũ. Tũtigũcirie mũno ciĩgiĩ wĩra ũrĩa twarutire tũkĩrũĩra wĩyathi, reke twambe tũcitigĩre hau nĩ tondũ nĩwakĩmenya tũka cia wĩyathi ningĩ. Okay, nĩ tũhutie oro icio cia karatathi ga kana, nĩ tondũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene nĩ atongoria amwe a kuma rũgongo rwa bũrũri, na kũratuĩka atĩ arathire kũrĩa Murang'a kũhũrĩra ndebe ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling. Ũhoro wa mbeca rĩrĩa wahutio rĩ, andũ a North Eastern makambia kũinaina, nĩ tondũ ũrĩa kĩheana ngerekano ta ũrĩa nginya ta kaunti ya Kiambu ĩna andũ kuma 2.5 mirioni ĩraheo kuma ciringi 9 birioni. Wathiĩ kũrĩa Mandera andũ ta 800,000 maraheo ciringi 11 birioni. Rĩu ũkarora rĩu ũhoro wĩgiĩ ũiganani ũcio ũkona gũtirĩ. Na rĩu ndarora haha naho rĩu ningĩ Raila aramenwo nĩ tondũ wa kwarĩria andũ a gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri, nĩ tondũ nĩ arakorirwo akiuga maheo mbeca nyingĩ. Mũthenya wa ira akĩrĩ na mũcemanio nĩ akĩrĩ na gĩikaro na atongoria matiganĩte a North Eastern business community ya mwena ũcio, na arageria gũkorwo agĩkĩmatarĩria ndanauga magĩtunywo mbeca, no kĩrĩa arakoragwo akiuga nĩ atĩ ona andũ ana gũkũ gwitũ Central rĩ, nĩ makĩheagwo mbeca kũringana na ũingĩ wao. Nĩguo, na arĩkia mũcemanio ũcio wa kũrĩa Murang'a nĩ athire na akĩaria ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na thĩinĩ wa siasa cia Raila Odinga we mwene, tondũ ũririkane siasa cia Raila Odinga cia hau kabere ndarĩ akorwo akĩbank na kura cia gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ kana mwena ũyũ wa Mount Kenya. Na koguo rĩrĩa aroneka ta rĩrĩa arageria kwaria mwario wa andũ a Mount Kenya, icigo iria ingĩ nĩ ciramũhũra mũno. Toguo ũronire andũ a North Eastern na andũ a kũrĩa Coast makĩmũkĩrĩra na njĩra ya kũmũria rĩu ũrathire kũheana example na ithuĩ atĩ Mandera ĩrangeo 11 birioni plus na nayo Kiambu county thengia gũkorwo na andũ 2.5 mirioni ĩraheo 9 birioni. Na koguo siasa ĩno ya wĩingĩ na nyingĩ wayo nĩ ũraririkana nĩ ĩrarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa BBI ĩno ya wĩingĩ wa gũcaria ya kũheana mbeca kũringana na wĩingĩ wa andũ, nĩ ĩrarehete ngucanio nene mũno nginya kũrĩa thĩinĩ wa Senate. Nĩ ũkũririkana maita makĩria ma 10 marĩa twageririe gũkorwo tũkĩgeria gũcenjia na kũingĩria formula ĩyo nĩ maremire, nginya harĩa president na former prime minister maingĩrĩire makiuga rĩu nĩgetha arĩa matigate na arĩa mena andũ aingĩ mone kĩhoto kĩao, nĩ tũkuongerera mbia ingĩ igũrũ wa iria ciheanagwo nĩgetha cihote gũkorwo cikĩgaĩrwo kaunti ici ciĩna andũ aingĩ. Na koguo nĩ nderetie gũkorwo ĩ nene mũno, na nĩ njũĩ nĩ ĩkũrehe ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa siasa ciake, tondũ andũ a kũrĩa North Eastern, o ta ũrĩa ũĩ, arĩa ti andũ matikoragwo na ũingĩ wa andũ, no nĩ marĩ nĩ makoragwo mena Marĩ na mĩgũnda ithaka inene. Ithaka nene. Na koguo hau niho difference nene yũkagĩra, makiugaga rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na ithaka nene ĩ, na koguo development no tũragĩbatara nene, nakuo gũkũ kũngĩ no tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, nĩ gũkorwo atĩ ũingĩ wa andũ na mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩbuata andũ. Nĩ tũkoragwo tũhinyĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa tũratua kũgaĩrwo kĩgĩna, thengia gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũcontributaga kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa gĩkabu gĩa bũrũri. Hena riboti ngwenda tũtĩtĩrithie karatathi ka 7 yegemainie na mĩena ĩyo, na hena kĩũria ngoretwo ngĩyũria na ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩteithania nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti, na nĩgetha tũmũrĩke na tũgerie gũtathaũra, gũthathaũra makĩria, gũtaũra gũthathaũra makĩria. Marĩa makĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No reke ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmwood Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, mburoti cia 50 by 100, kilomita 5 tu kuma taũni ya Matu. Thogora wa mburoti ici nĩ 120,000, na ũikie deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe o kahora o kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ na thitima. Mburoti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo nginya kĩhingo, ũguo nĩ kuga atĩ gũkũ kwĩna nginya ngĩti. Nĩ mũgũnda ũrathiĩ wakĩte tu na gũtirĩ mũndũ wa gũkũria kĩũria. Maraheana discount kwa andũ arĩa maragũra me gĩkundi na arĩa mararĩha cash. Na gũthiĩ kuona mburoti ici na mũthenya wa Jumatano na Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, macere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. No mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmwood Ventures Limited, guiding you to own. Kĩanie na Farmwood Ventures Limited nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gĩthaka, mũgũnda, ng'ũndũ cio ciatũmĩte tũthiĩ gĩthaka. Okay, no wega rĩu tondũ matukũ maya gũtirĩ irio ciaranagĩrwo ngũgũtinĩria nginya haha, no nginya wambĩrĩrie handũ, na handũ hau ti hangĩ nĩ haha. Tũgĩthiĩ na mbere, tũmũrĩke karatathi ka namba 7, na ndeto ĩrĩa ya kĩhai haha nĩ atĩ mbura ĩno ya kĩmera kĩnini, rũhonge rũrathi rwa rĩera rũrauga mbura ĩno yahota gũkorwo ĩ nini mũno, na rĩu nĩ ũgwati mũnene, nĩ tondũ already kaunti itiganĩte makĩria ma 23 iratuĩka nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene, na ĩmwe yacio nĩ kũrĩa Garissa, Isiolo, Kilifi, Kitui, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Wajir, Turkana, gatagatĩ ka kaunti ĩngĩ. Na gũtuĩka Laikipia nĩ ndamĩona ho, na Meru ĩho, na kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi nĩ amwe arĩa kũragĩtuĩka makĩrĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, na kũratuĩka mbura ĩno ya mweri wa 10, wa 11 ya gũkorwo ĩ mbura nini, na ũguo ĩkorwo ĩ mbura nini, ya gũkorwo ĩ nini makĩria, na ya gũkorwo arĩ ũgwati. Na no wega tũgĩkorwo tũgĩkĩhinyĩrĩria andũ makorwo makĩhũthĩra kĩrĩa kĩnini menakĩo kwaya na andũ arĩa angĩ. No ũngĩcũthia gĩcigo kĩa North Eastern mũno makĩria nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Very true. Na gĩcigo gĩkĩ no kĩiguaga kwĩna mbeca cia marginalization, no kĩo iguaga ningĩ mbeca ta ici tũraria, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca icio mekaga atĩa nacio? Na ndirĩ na ũru tondũ Na nĩo- ng'aragu gũti mũndũ ũrehaga. Gũtirĩ mũndũ wendaga. Na nĩo makĩheagwo mbeca iria nyingĩ mũno. Ũngĩtara mbia iria North Eastern maheagwo nĩ nyingĩ gũkĩra ũnyitithanĩtie kaunti ciothe 5 cia Central Province. No watua ningĩ rĩu ningĩ gũtara ũhoro wa maũndũ na development, ũkoraga ningĩ nĩo me thutha mũno na maũndũ macio. No kĩrĩa nyonaga ũtiganu wa mwena ũcio na gũkũ nĩ atĩ in terms of human development ya o mũndũ o mũndũ, nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mateithĩkaga na njĩra nene. Hihi atĩ ũmũthĩ ũyũ tũgĩka harambĩ nĩgetha tũgũtware Maina wa Kĩhumo kana tũtware mũndũ mwĩtainwo nake na nja, o nĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩha, county government nĩ ĩkũhota gũkũrĩhĩra mbia icio kana mbeca cia CDF nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ gũthoma na nja. Na koguo no ũgwati atĩ andũ acio nĩo makĩgũmĩirwo nĩ ũhoro wa ng'aragu ĩno na drought ĩrĩa ĩratanywo gwĩkwo. County 23 out of 47, nĩ kuga atĩ nĩ nuthu ya bũrũri ya county iria ciĩ gũkũ, na icio nyingĩ wagweta nĩ iria arid na semi arid areas. Na koguo no wega makorwo makĩrora na kũririkana nĩ kwarĩ na ũhoro wa Ngala na Kulalu irrigation scheme. Ũrĩa yathire. Yarĩ thĩinĩ wa mwena ũcio, ndiũ ũrĩa maungumanirie, no nĩ kwarĩ na ũhoro wa atĩ no ĩkorwo ĩgĩtuĩka nĩkĩo gĩkabu kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩteithia bũrũri ũyũ na mwena wa irio, na nĩyo thaa ici nĩyo mangĩragĩtũhe irio. No gũkorwo atĩ rĩu nĩyo ningĩ rĩu makĩgũmĩirwo nĩ ũhoro wa ng'aragu, kana maratanywo gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩ tondũ wa kwaga hihi kwa mbura kahinda-inĩ gaka tũrakoragwo tũkĩmĩtanya, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ũtarĩte atĩ mahũthĩrĩte model ta ĩrĩa ĩ kũrĩa bũrũri wa Israel, ya gũkorwo atĩ Israel 70% nĩ desert, no nĩo makoragwo mena irio iria nyingĩ mũno, nginya nĩ mokaga gũtwenderia gũkũ na matunda. Na koguo korwo hihi nĩ tuoe maũndũ macio mamwe na tũriũkie project imwe ta icio na cikorwo na wĩigĩrĩrĩki mũiganu hĩndĩ ĩrĩa ciratabanio, no tũkorwo hihi tũkiuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩcenjia rũgano rũrũ, tũtuĩkage atĩ irio citũ ciothe cirauma kuma mwena ũcio wa bũrũri, tondũ o toguo twagweta nĩo mena ithaka iria inene mũno, na koguo nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhe bũrũri mũgima irio. Magĩgũkorwo magĩtũhe gĩa kũrĩa. Yes. Okay, nĩ tũkĩrĩme na tũkĩmateithie. Ne mweri wa karatathi ga gatandatũ nako kararia ũhoro wĩgiĩ Thirikari gũkorwo ĩgĩtambũrũkia ũtungata wa kũheana njanjo rĩu nginya kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ mokĩte na centers itiganĩte cia gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo magĩkinyĩrio njanjo nginya hakuhĩ na matũra-inĩ mao. Thirikari ĩratanya andũ mirioni kuma 10 gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, na nĩgetha nginya economy ĩhote gũkorwo ĩgĩkĩhingũrwo. Nĩ marethana na andũ kuma 100,000 na arĩa makorirwo makĩamũkĩra njanjo ya mbere AstraZeneca, na nginya rĩu matirĩ marathiĩ gũkorwo makĩamũkĩra njanjo ĩyo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩratanya oho gũkorwo ĩkĩhũra njanjo andũ arĩa akũrũ kuma mirioni 2.5. Ĩĩ, na kũragĩtuĩka rĩu andũ aingĩ nĩ maregete gũkorwo makĩyumĩrĩtie, na gũtuĩka ica ikuhĩ andũ aingĩ rĩu nĩ gũtharana maratharana, maraini rĩu nĩ manene, andũ nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩamũkĩra njanjo ĩno. Very tutwabe tucokerie thirikari ngatho nĩ gũkorwo atĩ rĩu nĩ maranjirie kũ roll out njanjo ici kũrĩ andũ othe. Cikĩanjia andũ nĩ mararĩ na wagagu mũingĩ mũno wa ũhoro wa njanjo ĩno. Nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma theory marokaga atĩ no ũkorwo hihi ũgũthecwo nĩ mũrimũ ũrekĩrwo, ũthecwo anga andũ nĩ mararingĩka, anga nĩguo mũndũ aragĩa mĩrimũ ĩno atĩ ndĩrateithia mũno na njĩra nene. Kwĩ angĩ maigaga nginya no gũkorwo nĩ maĩ tũrathecwo namo ti vaccine. No rĩu andũ nĩ mokĩte makĩmenyaga bata wayo. Mũrurumo ũyũ wa kana nĩ ũratũmire andũ mahingũke maitho na njĩra nene. Ũmũthĩ ũyũ ndĩronire mocarĩ citũ citiragwagwo andũ. Nĩ waiguire nginya andũ arĩa mathondeka mathandũkũ ma andũ akuũ maraigire rĩu ona nĩ mararemwo nĩ gũ supply demand ĩrĩa ĩkuo nĩ ũrĩa andũ mahurũkire. Thibitarĩ iria twĩ nacio gũkũ covid centers ta gũkũ gwitũ mwena wa Kiambu ya Tigoni cihũrĩte biũ, na oxygen ĩrĩa ĩkũruo na nĩ ta gũthira ĩrathira tondũ rĩu thirikari nĩ ĩteng'eririo mũno nĩ arwaru arĩa me kũu. Na koguo nĩ wega atwĩre a Kenya moe mweke ũyũ metĩkĩre gũthiĩ gũthecwo cindano. Nĩ wega gũkorwo na njanjo. Kũrarĩ na mũtaratara wa andũ othe aruti a wĩra a thirikari makorwo magĩthecwo, na ũhoro ũcio ũroererwo na njĩra njega mũno. Rĩu koguo ĩgĩũka na mũno mũno kũrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ ithuĩ tũhũthagĩrĩria maũndũ mũno. Na nĩ ithuĩ tũratwara mĩrimũ ĩno. Na nĩ ithuĩ tũratwara mĩrimũ ĩno nginya icagi-inĩ. Ũkĩenda gwĩka wega atĩ wathiĩ gũcerera mũciari waku ũgakora nĩ mũrimũ wamũtwarĩra kũrĩa mũciĩ, nake agakorwo mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya mũno wa gũkorwo agĩtorania na mũrimũ ũyũ. Na koguo no wega tũgerie kwarĩria andũ aitũ, na mũno mũno andũ arĩa twĩna marika maya manini twĩtĩkĩre gũthiĩ gũthecwo njanjo ĩno, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ imenyi mũno. Nĩ ithuĩ tũrathoma maũndũ kuma na nja na nja na nja, tũkona atĩ kũrĩa kũngĩ hihi nĩ kwahingũrirwo na no gũkorwo ona ndĩragĩteithia mũno. No aya akũrũ arĩa me icagi-inĩ nĩ maroerera ũhoro ũyũ very seriously. Na ũngĩthiĩ ũrore nginya raini iria nyingĩ cirakoragwo mathibitarĩ-inĩ na dispensary iria ciraheanaga njanjo, ũgũkora nĩ andũ aya makĩria ma mĩaka 60 kwambata mararĩ kũu. Yes. Aya, tũmũrĩke ndeto ĩgĩ karatathi ga kanana. Rĩu arĩa matatwarĩte ciana thukuru nĩ megũkorwo magĩthitangwo. Ũyũ nĩ minister wa gĩthomo, Professor George Magoha, ũrakorirwo akĩruta mũkana ũcio na kuga rĩu aciari arĩa matagũkorwo matwarĩte ciana ciao thukuru form 1 nĩ magũkorwo magĩkĩoerwo ikinya. Na rĩu mahetwo nginya Juma, we ũkorwo ũgĩtwara mwana thukuru na ũrerwo mũtware hau day school ĩyo hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ĩrũgamagĩrĩra day schools, na ĩrakiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa 75 harĩ igana gĩa mathukuru marĩa makoretwo kuo ma day school, thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra na nĩ matũhũ. Koguo waya gũtwara mwana we wanyitwo rĩ, rwaku yothe tiakwĩrĩte. Na rĩu thikũ ici gĩthomo nĩ compulsory na nginya gĩa form 1. Tiga nĩ andũ mendaga kũhinyĩrĩria mũno, na thirikari ĩrageria hihi kuona ta kũiganania day schools na boarding schools. Nao cukuru nyingĩ cia day ona marĩhi marĩ othe, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ twathoraga haha hĩndĩ ĩngĩ ĩrekereirie makĩria ma birioni 12 kũrĩ macukuru nĩgetha arutwo makorwo magĩthoma. Na koguo nĩ wega aciari makorwo magĩtwara ciana ciao cukuru na cukuru iria mũno ona cimakuhĩrĩirie, nĩgetha matige gũkorwo na ũritũ ũcio wa gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa kũrĩha school fees. Yes. Thengiũ. Na karatathi ga kenda kararia ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩrugũria waki wa thibitarĩ ya mbirarũ ararĩ mwena Kabete. Wa Kabete. Thank you. Na arakorwo agĩkĩhingũra thibitarĩ kana akĩrugũria waki wa thibitarĩ, na rauga ĩno nĩ ĩmwe ya agenda inya iria akorirwo agĩkĩrĩra. Ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa agenda iria kana itugĩ inya iria akorirwo agĩkĩingĩra nacio mwaka wa 2017, na nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene. Minister wa ũgitĩri kana wa rũhonge rwa mbirarũ nĩ arakorirwo akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ, na arakorwo akiuga Monica Juma, na arakorwo akiuga nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria abithaa a ũgitĩri na njĩra nene. Yes, na nĩ kaũndũ president agĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho mũno atĩ thĩinĩ wa mwaka wa siasa na rĩrĩa andũ mokĩrĩte na siasa mũno nĩ arahota gũkorwo na mahinda maiganu ma gũkorwo agĩtindĩka agenda iria inya erĩire a Kenya na maũndũ na mĩtaratara mĩingĩ ya development. Kũrikana nĩ ageretie gwĩthema mũno na maũndũ megiĩ siasa cia bũrũri ũyũ, na koguo kuona atĩ nĩ tũrarugũria project imwe ta ici nene na cia bata cigũkorwo ci cia kĩguni mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kaũndũ ga gũkenererwo, na nĩ kaũndũ tũngĩenda hihi gũkorwo tũkĩona maita maingĩ gagĩkwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kahinda gaka ka mwaka ũyũ ũmwe, ona tũkĩmenya nĩ gũgũkorwo na moritũ maingĩ mũno, tondũ nĩ siasa cia bũrũri ũyũ cianjia maũndũ mothe mahanaga ta marũgama. Na koguo focus ĩyo enayo no tũmwĩre athiĩ na mbere na kũmĩ maintain nĩgetha tũtigĩre atĩ nĩ akinyanĩria matanya maingĩ ma kĩoneki kĩrĩa erĩire a Kenya mwaka wa 2017 rĩrĩa mathiũrũrũkaga bũrũri magĩcaria kura. Yes. Okay, thank you. Nĩ ndeto iria ithiĩte na mbere na gwĩkĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya People Day, na ngũmenyithie tũgĩthiĩ na mbere atĩ Ginland Housing Development Company Limited nĩ maragwĩtĩra project njerũ mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Mena broti cia kwambĩrĩria 200,000 na no ũrĩhe cash kana installment. Nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre. Yĩni kũrĩa mwena wa Limuru mũtarakwa wa Rwambũri onaguo kwĩna broti cia 50 by 100, thogora arĩ 500,000. Juja Farm kwĩna broti cia 650,000, project njerũ ĩrĩa mokĩte nayo. Ndeto njega nĩ atĩ Ginland nĩ manyitanĩte na Equity Bank nĩguo kũhe mweke wa kũrĩhaga na njĩra hũthũ o kahora oro kahora. Kwa makĩria ndũkĩmarĩrie kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00, 0742 81 90 00 kana 0724 2528 28, 24 2528 28. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 igũrũ Alexo petrol station, kana Gĩthũrai kĩa 44 harĩa kana Thika harĩa Victory Plaza, fourth floor, room number 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Haya, tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithia ndĩona mbeca 260,000, ciringi 260,000, na andũ atatũ nĩo maragayana kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca. Thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya Mpesa paybill namba, wĩkĩre namba ya 570 4007 na 570 4007, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 100,000 kana 60,000. 570 4007, account name jaza, ũtũme 100 wĩhotanĩre 100,000 maita matatũ, maita merĩ, na 60,000 mũndũ ũmwe. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ciĩgiĩ ngathĩti, ndĩrenda tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya Daily Nation na maũndũ marĩa ĩkĩrĩirie ũritũ na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ etĩkia a makanitha kana atongoria makanitha matiganĩte gũkorwo magĩkĩũria ũndũ ũmwe na ateti na ũndũ ũmwe na atongoria kũrĩa matũũra-inĩ. Rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake makorwo makĩiguithania, na marakiuga mbara ĩrĩa ĩkoretwo ho kana njikaikania ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ga president na mũnini wake rĩu ti njega oro na hanini, nĩ igũkorwo ĩgĩthira oro na ihenya. Na ndeto ya ica ikuhĩ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, na andũ amwe marakĩona tarĩ mũtongoria wa bũrũri ũcangĩire na ũguo ndũgamano ĩkoretwo kuo, andũ maroiga ti njega ona hanini, nĩ etherwo kĩhonia gũtanatuka. Njĩtĩkanie na atongoria a makanitha na njuge president na mũnini wake nĩ magĩrĩirwo nĩ kunanĩra njũng'wa. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2017 tũmathurire mahote gũkorwo makĩrutithania wĩra, na ũmũthĩ ũyũ no wĩyũrie kĩũria atĩ haro ici cia president na deputy president kũhana ta maragucania rĩ, ciraguna ũ? Hatirĩ mũndũ cirakorwo cikĩguna gwa kahinda gaka. Kĩrĩa cireka no kũrehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri, na andũ magakorwo me in a state of suspense atĩ ndũramenya rũciũ gũgathiĩ atĩa, ndũramenya rũciũ gũgekwo atĩa. Nĩ ũrona maũndũ marĩa makoretwo magĩka, hihi mũtongoria wa bũrũri akĩoneka ta arairwo kana ta tarakuo na ũritũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩkuo naguo, ũtarĩte atĩ andũ aya nĩ andũ maingĩrire mwaka wa 2013 mena ndũgũ nene na mena ũnyitanĩri mũnene mũno. Ririkana hĩndĩ mekĩraga thuti cihanaine, cati cihanaine, tai cihanaine, mathomaga cabinet na gũthiĩ cabinet me hamwe. President nĩ atũmaga mũnini wake agathiĩ akarugũria miradi mĩingĩ mũno ya maendeleo, na ndũgũ ĩyo hihi ĩkoneka ta thaa ici mathiĩte makĩrekanagia. Na koguo ti ũndũ wa gũkenerera twĩ ta bũrũri, tondũ ũririkane matianyitithanirio nĩ kwenda, manyitithanirio nĩ tondũ wa harĩa tũmĩte mwaka wa 2007 2008, na tũtingĩenda kuona gũgĩcokwo kũu. Na koguo nyitanĩre na atongoria makanitha, njuge ona mena itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ atongoria aya erĩ a bũrũri nĩ manyitana na nĩ moneka magĩthiĩ hamwe, nĩgetha maũndũ maya manini tũrona, maya ma kũgirio kumagara na nja, maya ma kwehererio thigari, maya ma kwĩragwo miradi ya maendeleo kuoneka ĩkĩhingũrwo nĩ andũ angĩ, kana agenda ya thirikari kuoneka ta ĩratwarithio mũno nĩ opposition. Gũkĩra nĩ thirikari, gũkĩra nĩ arĩa me thirikari-inĩ, kĩũndũ kĩu gĩthire nĩgetha andũ aya magerie gũcokanĩrĩrio, nĩgetha ona tũkorwo na ũnyitanĩri mũnene wa bũrũri. Ona gĩtũmi kĩnene kĩa nginya handshake ya president, na tondũ kĩu nokĩo kiugo kĩrĩa mahũthĩrĩte, nĩ handshake ya president rĩu na deputy rĩu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka. Gĩtũmi kĩnene kĩa handshake ona ya president na Raila Odinga yarĩ ya kũ build bridges, ya kũmanyitithania na gũcokanĩrĩria bũrũri. Koguo tũtingĩoneka ta tũranyitithania bũrũri mwena ũmwe, tũgacoka tũkarekania mwena ũrĩa ũngĩ. Reke bũrũri ũnyitane, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo ona gĩthurano gĩa thayũ, tondũ nĩ ũkũririkana harĩa tũkoretwo tũkiuma, ithurano iria ciothe nyingĩ twanakorwo tũgĩtabania nyingĩ citirĩkagĩrĩra wega, na koguo nĩgetha tũkorwo na ũrũmwe wa bũrũri na ũnyitanĩri mwega na tweherere ngũĩ na bunjo iria ciũkaga na gĩthurano, nĩ wega atongoria aya erĩ makorwo makiunanĩra njũng'wa na makorwo makĩaria na mwario ũmwe. Aha. Thank you. Na ndimenyaga ũrĩa handshake ĩno ya 2013 yathirire, no nĩ tũrĩikara thĩ twarĩrĩrie ndeto ĩno na warie na tũkĩũranie kĩrĩa kĩngĩtũma ĩkorwo ole ĩkorwo nĩ yakuire na gũkorwo tondũ 2013 nĩ kwarĩ na handshake nĩ gatagatĩ ka president na mũnini Na wake, mũnini wake. Ĩrĩa yacũngĩrĩirie atĩ mathiĩ makarũgame gĩtĩ marĩ hamwe, mekĩre cati ũguo. Koguo kwarĩ na handshake already ĩrĩa ĩtarĩ kuo nĩ ĩno yarĩ ya Raila. Nĩ ĩno ya Raila Odinga ya Koguo thutha. No reke twambe twĩkĩrie tũcokerie twa ndagĩka cigana ũna, tũkorwo tũgĩcokeria nĩgetha tũkorwo tũgĩũka tũtirie ciĩgiĩ magathĩti na tũmũrĩke ndeto ĩyo. Koguo tũtithiĩte handũ, mwĩroreri, nĩ tũracokeria kahinda gatarĩ coho, nawe ndũgathiĩ kũndũ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ndeto ĩno. Ũrerorera Kameme TV. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Liz Muthoni wa Nyĩmbe, founder NIBS Technical College na director wa Emory Hotel Kileleshwa. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa mĩikaranĩrie na mĩikaranĩrie ya kĩhiko. Ũmenye rĩu waingĩra kĩhiko-inĩ, waingĩra into a contract. Inyuerĩ nĩ contract mwaria nayo atĩ you are both answerable to each other. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mahinda ma kũmenya atĩ rĩu nĩ mũkindĩrie nĩgetha mũthondeke mũciĩ, mũrere ciana, mũmatware thukuru mathome, manenehe, mandĩkwo mawĩra, nao mathiĩ makorwo marĩ aciari. We wĩ mũirĩtu nawe ũmenye rĩu nĩ wona mũndũ.